Hindi ya gũkũngũĩrwo ũyũ, arutwo kuma cukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mathomire maandĩko mahanaine manĩrĩire ĩrĩ ta njĩra ya kuonania ũrĩa mĩeke ya gĩthomo yagĩrĩire kũigana na kũrĩ ciana ciothe bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika. Tuwe na hii siku ili tuweze kujumuika na watoto wote ili kuweza kuonyesha serikali ya nchi kuwa sisi kama watoto tuko kimoja na tuko tayari kuweza kuhakikisha kuwa nchi yetu iko na umoja. Watoto ni sehemu ya jamii na hususan wakati wa mizozo watoto huathirika sana. Watoto wanahamasishwa kuwa ndio waanzilishi wa utatuzi wa mizozo. Kwa hiyo tukiwapa nafasi nao wanaweza kutatua. Muoroto wa mwaka ũyũ ya ũkũngũĩri wa ciana cia gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gũtũgĩria ihoto cia ciana na gũcikinyanĩria, kũhukia ũkabira na kũhe ciana iria irĩ na mawathe mĩeke ĩiganaine na ciana iria ingĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu, anyiti itemi honge-inĩ cia kũrũmbũiya ciana na ũgima wa mwĩrĩ maugĩte ciana iria irohanda nĩ irongerereka o gwakĩa. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mwana wa Afrika, kũrĩa maugĩte ciĩko ici ciumanĩte na mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire bamĩrĩ nyingĩ o ũndũ ũmwe na wagi wa mĩtugo mĩkindĩrĩku mũingĩ-inĩ. Angĩkorwo nĩ mũndũ wa mũciĩ ũramũhatĩrĩria kĩmwĩrĩ, andũ tondũ nĩ moĩ nĩ mahĩtia matiendaga mũndũ ũcio ho, makarĩhana na mbũri kana mbeca kana ng'ombe, mwana ũcio agatigwo atarĩ na mũndũ mũteithĩtie. Ciana nyingĩ ona cititwaragwo counseling, koguo mwana agakũrorwo rĩ acokagĩra mũtugo ũcio akanjia kũmenyera na agatuĩka mũndũ ũngĩũra. Such criminal practices are deterred, because if this does not happen, then perpetrators are still out there and the vice continues. So defilement needs to be curbed by everybody taking up their responsibility, starting with that parent and caregiver to report this matter so that the child can be safeguarded. Begging has increased. I encountered a case another day about two children who are being used in Thika town as beggars, just so that they can get money for their families. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia, anyiti itemi maugĩte ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda na ciana nyingĩ kũrekererio na kwaga kũrũmbũiyo wega nĩ aciari ao na arĩa mamaroraga nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magũmĩire ciana matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩu. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Kinamba thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro, oho maugĩte ngero cia wĩkinaĩ na wĩici wa mahiũ no itũmĩte mĩtũrĩre ya ciana nyingĩ gũthingithio, amu amwe ao nĩ maremagwo nĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao ona kana kũranwo na aciari ao tharĩkĩra-inĩ ici. Ndĩmũkenu twa gũkorwo ha mũthenya ũyũ tondũ niĩ ndaigua atĩ nĩgũkorwo na mũthenya ta ũyũ wa ciana cia Afrika atĩ magĩkenererwo nĩgetha makorwo makĩheo motaro ya mĩthemba yothe na makorwo makĩgitĩrwo kumana na mathĩna mothe moru marĩa mangĩkorwo magĩkorana namo maica-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.